Tarĩki 28 mweri wa gatano o mwaka ũkoragwo arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra gũthingatithia ũtheru wa airĩtu na atumia me kahinda-inĩ kao ka mweri. Gĩconoko kĩrĩa airĩtu aingĩ na atumia mageragĩra me kahinda-inĩ kao ka mweri ti ũndũ mũgeni, kuona nginyagia rĩu gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa airĩtu na atumia nĩ magaga ũhoti wa kũgũra taurũ cia ũtheru. Aciari kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ makaĩte nĩ namba nene ya airĩtu arĩa magaga gũthiĩ thukuru me kahinda-inĩ kao ka mweri, gĩtũmi arĩ wagi wa taurũ cia ũtheru na aingĩ ao makoha nda cia tene. Changamoto tunazozipitia ni kupata mimba za mapema kwa wasichana hasa hasa miaka 13, hasa hasa miaka 13, 15 na 16. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Rotary nĩ kĩnyitĩte itemi mwena ũyũ wa Junda Kisauni na kambĩini ya gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kairĩtu nĩ agĩa na taurũ cia ũtheru. Rĩrĩ seneta wa gũthukio Gloria Orwoba akĩambĩrĩria mũtaratara wa watho mbunge-inĩ akĩũria thirikari gũkinyĩria airĩtu na atumia taurũ ici thukuru-inĩ na njera-inĩ hatarĩ marĩhi. Problem and we realize we have not been empowering our girls straight from our households. It is a surprise to me that our own husbands, our fathers do not know how this works, and that's why we are creating awareness. That we have tabled in the Senate for provision of free sanitary towels. I'm committed to ensuring that we are talking about it, so the advocacy around period shaming, the advocacy around the stigma and the period poverty. And I'm also committing that we are going to work together with the partners to ensure that we distribute these products so that our girls remain in school, our vulnerable women don't have to suffer because of period poverty. Thirikari nĩ yũrĩtio gũkinyia ũteithio wa taurũ ici kũrĩ airĩtu aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire, kuona airĩtu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene wa ndwari na kwaga gũthiĩ thukuru me kahinda-inĩ kao ka mweri. Naweza nikichukulia kama changamoto, nikaweze kupeleka mswada, nikaweze kuhimiza zile taasisi ama ile Ministry ya Gender and Sports ikaweze kuanza kuenroll programu hii, kuona kwamba watoto wetu wanaweza kupata sodo sio tu katika mtaa wa Junda lakini pia Mombasa in general. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.